to give purposefully no matter the situation. Rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ nĩ ciugo cia Mwathani agĩtetera ciana kũrutũrũrwo hakuhĩ nake na rĩtana o ta rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ na atungatĩri na atongoria a kanitha wa Orthodox. Ciana ciothe iria irĩ thĩ wa mĩaka 12 maheagwo muoroto kumana na mũhari wa maandĩko ma ibuku rĩa Ngai, kũrĩa arutani ao mabataraga gũtunga marebeta, nyĩmbo cia kwĩgerekania na cia ũndũire, magacoka magatũnganio hamwe nĩguo macindane na iheo ici igatambũrwo. Kũringana na Father Evangelist Thiani, kanitha ũyũ ũtambũraga marĩtana ma ciana ciao rĩrĩa maraheo mweke wa gũtungata kanitha-inĩ, nao marĩ ta atongoria a kanitha makamanyitĩrĩra na gũcikũria. Nimo matumaga tumenye ati rucio mundu uyu ni agatuika mundu wa bata bururi, mundu uyu ni agatuika mundu wa bata thiini wa kanitha, uyu ni agatuika mutongoria na njira hihi ya kanitha, ungi njira ya bururi, maundu ta maya, na ungiuria o mundu thiini wa andu aria mahetwo ite kanitha-ini ni ukuigua kume mwana haria atemaga itemi thiini wa macindano ta maya. Father George Kimani agĩtarĩria ũrĩa kĩonereria kĩa maandĩko maya mahũthĩkaga kũhunjia na ũrĩa arĩa marathomithania mahũthĩkaga kũgarũra, gũtaara na kũheana kĩrĩra kũrĩ arutwo aya a Sunday school. Nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa kũruta ũhoro wa Ngai na makaũnyita na makiria makaũnyita na njĩra ĩyo ya nyĩmbo icio cia ngerekano, ũhoro wa kũina, ũhoro wa gwĩka set piece icio, na magakorwo matiganĩte na maũndũ marĩa mangĩ mathũkia hĩndĩ ĩrĩa me mũciĩ mahinda marĩa mathukuru mahingwo. Aciari nao makĩgana ũgarũrũku wa mĩtugo ya ciana iria cinyitaga itemi macindano-inĩ maya ũkĩringithania na ciana ingĩ iria itakoragwo ciĩhandĩte wega kanitha-inĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa mahinga cukuru nĩ tũmanyitaga tũkamarehe kanitha hĩndĩ ĩyo mena rũtha rũu, tũgakorwo tũkĩruta maũndũ maya ma gũtũgĩria Ngai, na kwoguo mĩtugo yao nĩ tuonete nĩ thia yagĩrĩire, tondũ rĩrĩa me kanitha-inĩ matihotaga gũkorwo makĩũrũra na kũu gĩcagi kana magĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mũciari areraga mwana agakũra mwĩrĩ, cukuru ĩkamũhe ũũgĩ na ũkuũku wa mũtũrĩre, nayo kanitha ĩkamenyerera ngoro ya mwana na kũmũhe mũthingi wa wĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamangũ, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.